tando mweri wena na baruthi arari afatithio na thakame nigetha tuike Medusa riu nebe arwa mugogaga tari Medusa Medusa ni daimono ikoragwo na ciongo cia nyoka kenda ne hothika nginya kuringa ciama so wenda kwa pao afatithio na thakame gutana kinya mweri wenana no icio ni imwe matirahota kumfatithia na thakame tando connections cio the city iria mamuhuthagirira ri ni cio mbukire ruke ntwa hoire kiumbuka no marugire no acokerwo ni hinya angitikira gucorwo tatu ni urenda uga no acokerwo ni hinya angitikira gucorwo tatu na nikio baruthi na nigucokera haha mukristiano ndabatie gucorwo tatu bas mere Nduguye cionecio ona no ciurange ti hindi atuko tugithie na mbere mu Kristiano ndabatie gucorwo tatu ni ndere story sira baruthi turaragia nake aranjira muhunji indo ciakwa ciothe ni ciumbukire no disconnectire na kwaririo ni andu aria kuo maraho maria manajarageria matiranjariria no ni maranjirire ati no jetikire gucokio kundu kuria angikorwo ni gwitikira gucorwo tatu tondu hari thakame ni itika na tatu yo is a demonic mark yani andore ne makome na interest na thakame muno yes kathakame go handu hothe haraitika thakame na toru handu hothe atu a permanent mark tando me tugire goma ndakoi goma huthagira mark thini wa mwiri waku no huthire birth mark no huthire kirondo wa siniro na nikio tugaga mutumia angianda gosi yes afatie ari kiondo ucio au makiondo kiria hoy ni tando mark yo yekirwo no ihuthike ku monitor